Ngucanio ya ũrĩhi wa magoti kaunti-inĩ ya Nyandarua yonekete kũhoroha na thirikari hamwe na onjoria makaiguithanĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũkinyanĩrio hatarĩ ihĩngĩca. Gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badirisha atarĩirie kuma thigithigi ĩno ĩthire gĩcunjĩ kĩa 73% kĩa ahũri a biathara nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩria marĩhi mao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũkũmateithia mũno gũkinyanĩria motungata ma bata kũrĩ mũingĩ. O mũthenya nĩ ndĩrona nĩ mararĩha mbeca mirioni 2, mirioni 3, nĩ marathiĩ na mbere na kũrĩha. Already 73% nĩ marĩhĩte. Ũguo tũtigĩtie gacunjĩ kanini. Oho Badirisha akinyĩrĩirie matigwĩtigĩra kũngania magoti kũringana na watho rĩrĩa orotete ateti arĩa makoretwo magĩcogera ahũri a biathara. Tũtekuongerera mũno ũguo andũ marahenania tũrongerera, no rĩrĩa rĩhetũkĩtio tũrĩrogote tũtarĩ na na tha na tũtarĩ na itherũ. Na hau ndigwĩtigĩra ngiuga atĩ igoti rĩrĩa rĩhetũkĩtio na rĩrĩa rĩagĩrĩire tũkũrĩoya tũtarĩ na itherũ rũcinĩ thaa 6 hwainĩ nĩgetha tũrutĩre andũ aitũ wĩra kũringana na ũrĩa matũhete wĩra. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kaunti ya Nyandarua yũnganĩtie makĩria ma ciringi mirioni 500 ĩndĩ gavana Badirisha akiuga ũritũ wa mathirĩ nĩguo mahinyĩrĩirie mũno. Option ĩrĩa tũngĩkorwo nayo angĩkorwo tũtikũrogota igoti no tũbutire andũ wĩra, na ndirona twĩ tayarĩ kũbuta andũ wĩra tondũ nĩ tũrenda mandagĩtarĩ, nĩ tũrenda arimũ a natharĩ, nĩ tũrenda casuals, nĩ tũrenda andũ a gũka gũkĩria Nyandarua. Gũkĩrĩ ũguo Badirisha nĩ ahinyĩrĩirie ahũri a biathara kaunti-inĩ ĩno metĩkĩre kũhũthagĩra njĩra cia thayũ hĩndĩ ĩrĩa marenda mateta mao mathikĩrĩrio handũ ha gũcogerwo nĩ ateti eyendi. Ngwenda kũria andũ a Nyandarua hakorwo hena grievances yothe nĩ ĩrehwo ta memorandum tũkũmĩthikĩrĩria. Tiga gũthikĩrĩria andũ acio maroka makarũgama hau stage magakwĩra atĩ ndũkarĩhe igoti, kwaga kũrĩha igoti gĩsheria ĩkuhĩrĩirie gwĩtwo economic sabotage. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.